exemption kinyume kia watho exemption ile hetwo na watho ndiri no horo tondu gukire andu makanitha andu amwe NGOs maheagwo exemptions andu aria mena living with disability maheagwo relief exemptions si watho no maria matare watho-ini ri na iria mundu areheaga ati tondu thirikari na tondu hena mbutu ngima haha mbutu ngima ikinyete guku gukungwira muthenya uyu munene tukimenya ati gacuri ni show yake ya mwisho iria arehathia watho ko rimwe ni urona haha twina njamba igiri cia goro muno twina Curtis twina muthuri ungi wi haha witagwo Marcus karibu guys asalala gacuri surprise go say hi guys. Wow kererembes nikio kiu atiriri muhesho kato igira set ay good to see you sir my brother kanini kuma na mohoro toka DM kabisa ogerora meo era studio ni ma original maria ma original ma kirerebe kiajirie mwaka wa 2016 na kiajirio ni mundu wetagwo Francis Gachuri na show ya mbere twari na mheshimiwa Kimani wa Icong'wa na nie na Gachuri na tukirehe mundu wetagwo Gitonga na Paul Mumbingaru ya mbere twari na KJ twari na mheshimiwa Kimani na Paulo na Paul Mwanga na Gitonga tucoka ningi tugiikaranga tukirehe Mumbingaru tukirehe Koigi tukirehe Kanini tukirehe Gojiri fantastic and congratulations thank you niwe turakungwira tukimenyaga ni waruta wira mwega muno kuma mwaka wa 2017 wecirio ni miaka 5 itandatu ya kirerebe kurerebuka congratulations thank you Joy Bells niwe urarerembura kekio niramiona asalala hena cameraman urahota kuzoom wega atwonie kirerebe kiu gikirerembuka ena kanyamu hana ngieka wega tumenyithia aya ni amazing du anake akwa mwanake wetagwo Curtis David Munywa Gachuri are grade 6 nake mwanake wetagwo Marcus Mbogwa Gachuri na by the way Marcus no mukoro gukira Curtis no ni twins ni mahadha na wakire mwiritu uri ungi wawe are kore high school kogo ndo akena mwana nataka kusema kitu niko sawa nataka kusema nini bro congratulations Dogiota kwa riege koyo fantastic thank you so much thank you guys this is your cake and what I want us to do nadari ogone go jamba ici igwe gwiciria he mundu gutunengereria kahio kau na mundu mwega wa gutunengereria kahio ni mheshimiwa Kimani wa Icong'wa tondu bunge wengi arari chairman wa riko kitari akamete tagwo ya riko oguo Kimani ndangirigwo muno ria keki uyu ndirigetwo na Francis wajitikiria ni gwita andu matari set-ini ni moke Karo wa nyina wa Mbeci haria ekuoneka ni etwo Joy twitire Karo wa nyina wa Mbeci no twitire Makena gallery umuthi tigwe etari mundu hau ni ho thitima iroima ongeria na power shortage karibu Joy mwiroreri keki yo erugitwo ni muiritu ucio ogwitwo Joy wa Joy Bells ungikenda keki hana kirerembe uri omeruga egwakana nerathiuruka amazing this is so good kogo tusineria haha uguo kata keki tukule sasa kata keki tukule sasa kata keki tukule sasa turerembuka sasa kiturerembuka
Kata keki. Kata keki. Kata. Nĩ tuoka gũkenia nĩgetha rĩrĩ. Nĩ timu yaku rĩrĩa uma haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ. Timu yaku nĩ hũrĩtwo piũ. Rĩu twauga reke tũgũkenie na mwena ũyũ. Ndũkaume studio ro ũguo. Akore no maithori. Ngoro no maithori. Kĩrĩa tweka ndaingĩra harĩa holding room. Ndoria mbaũ nĩ cigana. Mheshimiwa anyonia nĩ igĩrĩ na ngwĩciragia nĩ ithuĩ twĩ igũrũ. Acoka kũhe the news. Atikĩrĩ mbara no sawa. Ndĩmũthuraga rĩrĩa tũkũhotana. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩkĩ kĩnene. Okay, ndirĩgĩte kũigua ũguo, ndĩraigua ndamaka mũno no ndakena. Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩkoretwo kĩ part ya mũtũrĩre wakwa na ngoro yakwa, koguo ngakena mũno makĩria. Na ndona andũ aingĩ mũno nginya nĩ megũtũmaga messages. Tarĩu he jeshi ya njĩra ndĩmũgeithie mũno ya Mount Kenya Shapers. Tumanaga project ũguo tukugĩte tũgwĩka, he kairĩ tugĩre nĩ tũgũtwara cukuru. Ke mũciĩ kararemetwo nĩ kũrĩha school fees na ndona ta marĩkie kaũndũ kau. No maigona inyuĩ mu support nigetha kairĩtu kau gathome. Iyo rĩu nĩyo legacy. Rĩu angĩkorwo gacuri-inĩ Mount Kenya Shapers rĩ nĩ irakorwo na andũ arumani mũno hingo ya siasa na ndithomaga nĩ ũndũ wa irumi. No angĩkorwo nĩ mareka ũndũ wa bata ta ũcio hau nĩ ngũnyitanĩra nao na nĩwe ngũtũma. Haya, thank you na ithome. Thank you. Na nĩ tondũ thikũ ici ndietagio thikũ ici ndikũragĩrwo thimũ gwĩtio basarĩ. Tondũ rĩu ngĩrĩ wa iara ona niĩ ngũnyitĩrĩra na 20,000. Thank you so much. Mine is to wish you the best. Andũ aya ODM nĩ ariganĩirwo nĩ Gĩkũyũ. Aria Gĩkũyũ. Position you more than deserve it. And nĩ kugaga kĩrĩrĩmbĩ ũrĩa wakĩambĩrĩirie nĩ gĩkũrĩte na njĩra ya hinya. Nĩũrĩa kwĩragwo njũgũma njega yumaga ikũrĩro. And ũgĩthiĩ na mbere tũtirĩ na nganja atĩ andũ arĩa ũmentete arĩa ũrutĩte nĩ makũnyitĩrĩra kĩrĩrĩmbĩ na njĩra ya hinya o ũrĩa ũrakĩnyitĩrĩire. Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩcipĩte siasa cia bũrũri ũyũ sana mwena wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya in a positive way. Correct. With a positive way na nĩ njũĩ kũringana na andũ arĩa program arĩa mũrutaga wĩra nao na andũ arĩa makoretwo thutha waku arĩa ũthomithĩtie tondũ mũruti mwega wa wĩra amekaga sure kũrĩ andũ angĩ mangĩruta wĩra rĩrĩa angĩkorwo atarĩ ho. And I'm very sure kũringana na ũrĩa njũĩ ũhoro wa Royal Media you have done exactly that. Koguo twĩna ona ũtuĩka nĩ tũragwa nĩ tũgũkũmici thĩinĩ wa family ya Kĩrĩrĩmbĩ twĩna kĩrĩa twĩna wĩrĩgĩrĩro twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere from strength to strength. Thank you. And all the best. Ũkũmoderate o mũndũ ahie na koigo kamwe kũgweta. Correct. Tondũ aya nĩo ma original maku na show ya Kĩrĩrĩmbĩ. Very good. Mheshimiwa Kimanito nĩ wĩna microphone rĩrĩ Kenya njĩrĩrie nake ndĩmũhe 30 seconds ege kaũndũ. Kenjuge Gachuri wa mbere congratulations nĩ ikinya rĩrĩa ũkinyũkĩtie. Thank you. Ti Kĩrĩrĩmbĩ-inĩ tu nginya kũrĩa gwa Citizen TV ona harĩa ũracoka gũthiĩ kuma rĩu na ndĩna mwĩhoko ona kũrĩa ũragathiĩ nĩ tũkũrutithania wĩra. Na kũu tondũ gũkorwo wĩ mono nĩ niĩ ngũkũmonorize tondũ rĩrĩa tũrakĩrĩ Kĩrĩrĩmbĩ-inĩ nawe nĩ ũratũmonorizaga rĩu nawe wĩtĩkĩre wagĩũka kũrĩa ũgũka watũkora tũkũmonorize hanini. No, congratulations nĩ wĩra mũnene mũno na wa bata ũrĩa ũrutĩire ti Royal Media Services na ti Noro TV kana Citizen TV nĩ andũ a bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩrutĩra wĩra na njĩra ya kũmamenyithia na njĩra ya balance debate nginya rĩrĩa twĩ Kĩrĩrĩmbĩ-inĩ ona kĩarĩrĩmbũka kĩahiũha ona twendaga kũnyitana macati haha nĩ ũkũhota kũmoderate no toguo gĩtonga ngauga ũgacoka ũkahota gũkorwo ũmentĩte andũ angĩ atĩ ona ũkiuma harĩa wauma na nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa anyinyi nginya nĩ wega mũno makagũkorwo me haha tondũ nĩo atongoria itwa rũciũ na nĩ warutia wĩra itwa rũciũ atĩ waruta wĩra na kĩo na wĩrutĩire ndũngĩũrĩrwo na nĩkĩo Gĩkũyũ kiugaga Curtis mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Koguo congratulations ona nĩ kũmenta andũ arĩa makoretwo me thutha waku atĩ ona ũkiuma harĩa ũrauma na njĩra ya gĩtĩo na ũgathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ na gĩtĩo na ũgatiga wĩra ũgĩthiĩ na mbere tondũ gũthiagwo kumagwo gũcokagwo. Very good. Thank you. Congratulations. Niĩ no gũkwĩra all the best. Thank you. You are a gentleman. Gachuri
ona kuria kuugo guthie ndina mani gukorwo na arata ingi muno na nginya na ithuĩ tũrĩ arata nawe no tũgũthie na mbere. We wish you all the best na nĩ tũramenya the sky is not even the limit. Niĩ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ harĩa harathi hakuhĩrĩirie bunge no ndire gũtirwo ndĩramwĩra no wabici ĩyo ĩkuhĩrĩirie kĩ ĩkuhĩrĩirie bunge ngwĩre nĩ ũndũ wa your balanced way of handling issues. Kana nĩ harĩa eye of the writer kana nĩ haha kĩrĩrĩmbĩ nginya rĩmwe nĩ ndirikanaga rĩmwe twambũrũkanagĩra gũkũ na icũng'wa na rĩmwe gũkarehe thĩna no we ũgakorwo ũrĩ focused without bias no ũgatũ moderate wega mũno. Gachuri, we wish you all the best na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra harĩa hangĩ hothe ũkwenda tũnyitanĩrĩre. We will make sure that you support you. God bless you. We wish you all the best. Asante. Na nĩ ũkuona rĩu ũyũ akũjoinire gũkũ atarĩ atuĩka mũmbunge atuĩkire mũmbunge nĩ kĩrĩrĩmbĩ ũyũ nĩ Ngai. By the way, kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩakĩte ateti aingĩ mũno Kenya ĩno ti KJ wika aingĩ. Negera gĩtonga. Okay, toguo kugĩte wish you the best. Na rĩu no athiĩ kind of mwena ũrĩa ũngĩ rĩrĩa ũratũripotagĩra maũndũ marĩa ũrĩa kũrĩ rĩu rĩngĩ wathiĩ kũripoti ũrĩa tũkwetwo tũigue no ũrĩthũkia the translation you need, but I know you are up to the task. And we expect at least about mega gukira maria tumenyerete. Thank you. All the best. KJ. Mwiroreri wa show ĩno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ harĩ rũgano rũganagwo rũkerwo hakorio kĩũria, can anything good come out of Nazareth? Na nikio kiuria gitũire kiuragio, can anything good come out of banana? Banana here. Rĩu mwanake wĩ haha mwanake wa banana, kada ya banana nĩ muona ũrĩa ĩnenehete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kugerera talent yake, tondũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro he kiugo kiugaga, do you see a man skilled in his job? He shall not serve among the people of low ranks, he shall serve among the kings. Na rĩu Gachuri nĩ ũndũ wa ũguo kwerwo nĩ mũheshimiwa Kimani wa Icũng'wa, mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, nake Gachuri ahana ũguo na njokere ũguo kwerwo atĩ tosho wathondekire ona gũkũria bũrũri nĩ ũkũrĩtie bũrũri mũno na show ĩno, na nĩ njũĩ harĩ andũ aingĩ mũno makoragwo me thutha wa kamera, producer na director arĩa mathondekete show ĩno ĩkaneneha mũno, no nĩwe ũkoretwo wĩ gĩthithi gĩa show ĩno. Amwe aitũ twokire show ĩno tugĩtwo mahacora ma kawaida na rĩu tũretwo njumbe, na nĩ ũkuona o mũjumbe kana mũteti ũgereire kĩrĩrĩmbĩ nĩ ahotete gũkĩra agathiĩ ngerenwa ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ. Mũndũ ũratũire o harĩa arĩ nĩwe, na rĩu nĩ tuona nĩ wakinyũkia, na ngwenda kũrĩkĩria o hau he kwĩrĩtwo atĩ you have not succeeded until your successor succeeds. Na nĩ tũĩ nĩ ũrerete aingĩ, na nĩ tũĩ acio nĩ megũka magĩkĩte makĩnyita itemi harĩ ũranyitaga, no mũno makĩria coka kĩrĩrĩmbĩ, no rĩu ũgacoka wĩ guest mwena ũngĩ wa gĩtĩ-inĩ, rĩu ũgakorwo mwena ũyũ ũngĩ wa gĩtĩ. Na ndaheo ndũmĩrĩri yaku ya congratulations nĩ Deputy President Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Na congratulations onake no mũkĩrĩrĩmbĩ akũrĩ ha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ nginya agatuĩka deputy wa mũtongoria wa bũrũri. Congratulations. No heba totwĩre rĩu kĩrĩrĩmbĩ gĩkũhana atĩa gĩtarĩ na Francis, kana no kĩrĩrĩmbũkaga kana koigo kau nĩ tũgũkaigua. Koigo kau rĩ reke njuge ũũ, na ndĩ mũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. By the way, original ma original na andũ arĩa othe manoka gũtirĩ wĩra mũritũ ta gũsustain kipindi o wiki nĩ wĩra mũritũ mũno makĩria. Koguo rĩrĩa ndamũhũrĩra thimũ na ndahũrĩra atongoria acio angĩ othe magoka na magetĩkĩra tũgoka tũgacira maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũkoragwo ũhoro mwega mũno makĩria. Ndĩmũcokerie ngatho, but also in the meantime ni personally nĩ ngwenda gũcokia ngatho Karo wanyina mbe jokerie arĩa Karo nĩngũmuonia Karo wanyina wa mbe cioro rĩu nyambe njokerie atongoria aitũ a gũkũ Royal Media Services ngatho mũno makĩria. Dr. SK Macharia, Mrs. Gathoni Macharia, acio nĩo aciari aitũ gũkũ Royal Media, na nĩ matũteithĩtie mũno makĩria ona gũtũhe resources cia gwĩka kipindi ta gĩkĩ ti ũndũ mũhũthũ, koguo ndĩmacokerie ngatho mũno. Our boss Mr. Wachira Waruru, ucio tumwitaga coach, na tumwitaga coach tondu wira wa coach ni gubanga andu ake wega, maundu magoka wega. Koguo riria wona tuking'ara ni coach witu koragwo mbere muno, na tumwendete muno, ni muthuri tutamburite muno. My boss Linus,
all our directors, Fred, Karanja, Mike Ngugi, Latifa. Kwanza Latifa, twadanĩte mũno tondũ nĩ mwene hea ndagĩka igĩrĩ extra. Ĩtagwo Nyambura, tũmũthĩ nĩtũmwĩtaga ũguo. Na atongoria othe matutongoretie munene wa station ino etagwo Inoro FM Inoro TV etagwo Patrick Rukwaro tumwita Ancorux nitubanganaga nake uguo mundu mwe na nowe mobilizer by the way koguo riu ni jeshi nene muno na Karo wanyina wa Bese ucio niwe director witũ wa kipindi giki gĩa Kĩrĩrĩmbĩ kuma oria twanjanĩrĩirie nake nĩngũmuonia oro riu twokire nake ena marasta akienjwo cikigwa tukire nake na mihuto riu nekira nginya karinda once na waya o maundu ni maingi na mwiritu ungi wetagwo Winnie Kamau. By the way, Winnie Kamau ndari intern wake kuria KBC na ni mundu mwega muno na no murugi na all our directors that turutite wira nao, our camera persons ario the turutite wira nao haha uguo jeshi njega muno. By the way, ona kiumia kipindi iko haha iko tondu fata wa Kĩrĩrĩmbĩ guthie na mbere ona itari ho giguthie na mbere githiete na mbere kambuni no niri mitaratara miega muno niri structures koguo riu atongoria aitu ni meko decide no among andu aria aingi muno mangiota kuruta wira uyu ugukorwo bakinyitira na kana sure you ni njamba ona njega kuugĩra ikuruta wira ona mwega kuugĩra tondu iyo niyo njirire yagirire ona nginya mucoki akiri haha uguo na riu mucoki niwe ngunengera mwaro nigetha twire riu arakienda atia aya riu ni nanie godi na kama microphone gakwa haha njukite haha na mbigiga mwaki tugigucokagiria ngatho ni tumenta guikarania na ithuĩ die kamera ngurore riko mundu gitoka Gachuri tukirikiri kana tugikuhe iheo ici twenda gucokeria ngatho ni gukorwo na ithuĩ Inoro uthiaga Citizen ugathira Mogi ugathi Inoro ugathi FM ukoretwo gutukana na ithuothe guku ugatunyita guoko ni ukuririkana henda na nyitirira Kĩrĩrĩmbĩ a few years ago ndahuragira mundu gitoka Gachuri ngamuria ni thamakaga ngari wori haha ngutire fatia akanjira no goikarania thia nayo akanjira don't worry ndukamake na akanyonia njira so for that nakushukuru sana na hahe na iheo iciri ciaku niguthirora ni kiki hau na ndero ndikage kuga ni mundu gwitwo Kena na Karo Kamau hena kanyamu kau hau uguthoma kena ndumiri yaku koguo sister ai sister ni ukona ndero ti thaici koguo nigugithi gugithoma ndathie na ona ndathoma wega ri ninguhurira mwiritu witagwo Wanjogu Helen Wanjogu Maina niwe producer wa kuria Inoro TV mena kama nkagegetagwo Julius ona mundu uria twanjanirie nake producer witu etagwo Masharia wa Mugo jaba njega muno na by the way thiku ici turamwita ithe wa Wanjiku maundu magirite muno gwake riu koguo to muno maundu ma riu uguo agweta Masharia we ndoimire ngurubu ona we ndukuma ngurubu gakorwo ho no he kiugo kia bata muno twagirirwo tugwete tondu tukiri media station ati mwiroreri ona ngiroririo mwena uria Gachuri ahuragira ireve ndangimenya tondu Gachuri arari mundu professional muno thĩinĩ wa show na ndari mwena araonekaga ta arahana ta arakomerera mwena umwe kana uria ungi na professionalism irari ya iguru muno. So Francis, we celebrate you na ithu aria tumite industry ya media tugagikena muno tondu ni wagikinyukia ikinya o inene. Congratulations. Thank you my brothers. Ona gukumereria guikarania na ithuĩ ngamenya kumereria guikarania riu ta na KJ na Gitonga ri na muito wa kuma Ndeia na mundu wa Ndeia ri no Gitonga ndangetirwo Gitonga muthukia asanteni sana mugie na utuko mwega Ngai amurathime ndituri camania turi tauni no tuko tugicamania uguo hana haria turi camanagia uguo na riu turume keki tugicoke tukiinuke. In the meantime Ngai amurathime mohoro ni maroka mucoki ari haha nigetha tuthina bena ndereti ino ya Kĩrĩrĩmbĩ koguo kiumia duni gakorwo mwena uyu ungi wa mpenzi mtazamaji. Asante sana, Mungu awabariki. Karo athura kwa kamera ajiana jaba ici haha. Thank you my brothers. Community.